Mwiroreri ni twacokereria ni ikereka ria keri na ria muthia tubarira ni mathaga maitu na angikorwo ni hindi uranyitanira nanie muthenya wa umuthi tunyitanire na Meshak Samson Maina niwe mwambiriria wa Meshak Samson Foundation gikundi gia guteithiriria andu aria makoragwo na mathina ma meciria mageciria kwiruta muoyo kana andu aria makoragwo na suicidal thoughts. Tucokererie ni watutariria uria wokire nginya ugikinya ni uguthie university no na hindi no yothe nduri ureitikia no twambe tucoke thutha wa class 7 niki giki gia kwambiriirie niyo giki kigutuma nginya wi mwana no ureciria kwiyuraga kajuge gutire mucie utakoragwo na mathina maguo na wi mwana riri urakura ri ni utwikaga involved na maundu matari maku riria ciari magia na conflict ciao ri we ugakorwo ni uri muciari umwe uiguaga ta akorwo hakuhi muno nawe na ukaona ta ungeciria kumutetera ukona ta arahinyiririo riu ni ndakoragwo mucie gwitu kwina ma issues maingi muno between aciari na andu aria angi a family maciaranirwo na aya twitaga aciari itu riu tugakorwo riu ri muciri andu matiraiguana wega na andu matihotete gukorwo magiikarania hamwe ugakoragwo ni unina mwaka utari wona you aunt unina mwaka ona cousins aku angi ndumoi na ni gukorwo family andu ni mathire mundu gwicariria hatire mundu uhotete kumucokaniria amurehe hamwe riu ugakorwo mugikura mwi ciana ri rimwe ni urekora wi wiki na ni kindu kiuru muno mwana agikura aikorwo ndarahota guthaka na rika riake na haria muci ni arona ta he mundu ukoragwo akihinyiriria riangi mweka mahitia ni murahurwo hindi itu tugikura ni twahuragwo fiu wega fiu riu wahurwo ri ukagia na bitterness ukoria atiriri kairi rikoragwo riri ihera ihora ni ihera kana niki ni kumeno tuko tumeneto kana niki riu ni ere gwiciria ngiumbone ndawa kiumbiro ndi mundu wina emotions soft kidogo ukira ciana iria ingi riu ni ndaheraga muno wamenyire atia riu thina waku haria uri na waikiri atia niguo riu tuingire horo wa foundation nie ndamenyire ndina thina ndarikia ku graduate kuma Kenyatta University mwaka wa 2014 ndarikitie cukuru 2014 mweri wa kana uguo kuma mweri wa gatano ni ndajirie gwetha mawira guku ngiandikwo kwendia insurance kinema ngiandikwo ni bengi kuhingura accounts na kwendia loan kinema ngithie bengi ya keri kinema riu rira ndaremirwo ni wira niro ndajirie kuyuria niki giko kiri kiuru nanie tondu cukuru ni ndiramenyaga ni ngiekaga muno na o muthenya ngiukira kiroko njiguaga kaba umuthi ndingiagia na gitumi gia gutuma ndire ndire na motivation ya gwika undu nginya kuria gwiki ona rira ndi nyumba ni ngutinda itarite kindu ona ni ngutinda murango ucio itari muhinguru no riu ri haria rira ndecirie no nyende kugia muciiri ndatwika mundu mugima ri hakigia na crisis ingi ningi gukigia conflict kuri andu matarenda gu support hikanie ni kuri andu marakwira botige ni tene ucio ti mwega na nduri na mbeca ciaku cia muhuko ni urenda uteithio wao ngirakara muno na ndarakarire ni ndaugire ngwika maundu na kiongo giakwa kiria gigathuka githuke no ndio harakati ni cia gwiciria no bange kuhikania ri ngihotwo ngiciria gukua ringi rita ria kana no riu rita ria kana riokire riri uru tondu ndaiguire nguikara nyumba ngiriraga na gukurira no kuri njuraga ni ndiraigua ni ndingitebora kana nyume thie aya turathiana nao ri na ni andu a muci gwitu ri njurage mundu ngiona nguraga na ndure njera iyo ni idea ya keri kana thika ni thaini njuge hoerwo no korwo ndingihonoka ri maundu makwa ni mekwagira idea ya gatatu ni ndaugire go stick nayo ndandikire mutungatiri wa PCA ya gwitu kuri athiaga message utuko ngimwira ni haria ndi ndagika ino ndirakwenda rucio kiroko tondu twakiria rucio kiroko ndino anda tukona na ringi akinjira roka kuo ni ndi leave no hena mutungatiri ungi uri training thie mukore kuo ni ngafuata after wakinya kuo ndarokire kiroko kanitha-ini ni ngigwa ndirenda kuhoerwo honoke no harakati ni cia kuhoerwo honoke to ndire ndiratarira niki kirathi na mbere ri hau niho ndahotirwo ngianjia kurira na ngirira ni ndaririe na ngiuga kiria gikoretwo gigithumbura na hau mutungatiri ucio nio anyiteire akiona uyu mundu ni depression yenayo na riu kiria arafatara counseling na hau niho ndanjiririe gwiko counseling okuma ku kanitha-ini ngicoka ngirifa kundu kungi gatagati-ini kau ngigia na aratangi makinyonania na counselor angi riu nie ngikorwo ndina ga team kadu matioyaine no nie ni ndimoyo ni twaragia nake umuthi utukona na rucio ndina appointment no yungi ngitwika ni ndagia moko-ini ma andu aingi
mena interest na andu maramenya niki kirathi na mbere makianjia kununga kahora o hau harakati ni cia kurungo kahora ngiteithio ngibanga gwika ohiki kanini ndekire ohiki muthenya wa Tuesday thaa 8. Riu tu hau no amenya thina waku ni depression na koguo ni kuga andu ari othe makoretwo magika maundu maya ni depression ni ikoretwo ikimatinda. Depression ni ikoretwo igithumbura. Ungimenya atia wina yo? Reke njuge wi wiki mundu tawe ndungimenya niki kirakugia. Ndungihota ku define depression thiini waku. Depression yonagwo ni mundu ungi. Mundu ucio akanjiriria kuona mundu ni arokaga wira na ni aranjia gutira. Mundu arari mutheru muno, mundu ucio ni onekane aje kuga giko. Mundu ni anjiriria kuoneka ni arathira nguo itiramuigana riu, ni ararusi weight. Mundu ndakoragwo na gikeno ona hanini. Na mundu mungihigica nake ni arakaraga na ihenya muno. Wajagia kurehe behaviors funny andu ange makanjia kuona. No riu thina ni ati andu aingi monaga magatua ni mutugo uranjiriria kwifundithia. Reke riu tuingire foundation ini. Ikaga atia, mwikaga atia? Ndanjiririe ndi nyiki last year, that is 2018, kugeria kufuata cases cia andu tondu ni ndanjiririe kuona andu makiandika kule mitandao-ini, especially Facebook. Ngianjiriria kuona andu makiandika maundu na mundu ucio maundu mari arandika ngona ni mundageragira. Na tondu nie hakwa ni ndakinyire ngimenya niki kiangiaga ri mundu ugithi ni ndirakemenya niki kiramuria. Ngianjiriria kufuata wandika nga comment hau kianda ngakwira no tuthie hara message ni twarie nawe in private. Andu makianjia kunjira niki kirathi na mbere. Ngona ungiarandikire nie ndionire yo yandikitwo ndamiona later akuite. Andu magicea makauga arandikite na riu ni woyo ni mukuo. Nio ndanjiririe kuigua ruo ngiona atiriri ni githi ndiageretie kuyuraga maita macio mothe. Na maita macio mothe ni ndionire mundu ungihota ku rescue. Ni Ngai wanjiguagira tha akanyitirira. Riu ngiona andu aya marandika ri mundu ungihota kumuona tondu andika muoyo. Mundu ungihota kufuata ri etikire mwarie nake ri ndangikua. Ni ukuhota kumuteithia. Ni ukuhota guteithia mundu ucio ndagakue. No uri arandikire araga mundu ukumuonia interest ya rugano ruu ri arandikire na arakua. Riu ni ria ndonire maundu macio ra marathie ri ngiamua ni nditikaga time ndona kiruta giki ngafuata. Na nio ndanjirie kufuata ngikora ni ndirathie nginya gucaria mundu physically nie. Ngakora na nima mundu ni kuyuraga. Ungiakauga akorwo ni murenda kuteithia muke. To nie ndirakiria haha. Wiku ndikuna reke njuke. Riu nio ndonire atiriri wina undi urutite ndi nyiki. Na tondu uraria mathaa makwa na mbia ciakwa ri ithe na ndire kinya handu nemererwo ngiuga aca ingiikara thi ndiciria idea ingirehe andu hamwe ri ithe tweteithie tondu ni ritha itanona kira gikwandikitwo ri hati mundu ungi wonire ngithie ngiandika mutandao-ini page-ini yakwa ngiuga ungikona message yandikitwo ni mundu ihana uu ukamenyithia immediately na ngiheana namba yakwa ya thimu. Andu makianjia kuhurira thimu makinjira nie ndikwandikite riu nie ri ni ndina thina ungiaga kuhurira ngakwira riu nie ndironire muthuri wakwa ri areka mutinia wakwa areka my brother nie uragire last month ndiraigua na ni fatie gukua. Kesi ikianjiriria guka riu nie ura ndeciritie ati ndirifuatagarira ndi free ri ni ciaingiha ciangeria hinya. Riu ni ndanjia guthaithana councillors mutie yumirie tondu riu ri rurugano rutikinyigiheire. Andu makianjia kuofa no twitikire guguteithia. Ngiuga riu go take procedure legal register foundation. Nigetha foundation ino ri uriukaga kuri ni ukimenyaga woka kuri founder wa organization. Na organization ino ni ndoire andu angi councillors na andu angi magituika members. Uguo nie ndire nyiki. Na ndina andu mafati gukorwo magithie through counseling. Andu aingi muno. Tondu nie hakwa personally handirari ni ndina receive case irathie above 80. Na hari icio 80 cases 24 ciari cia andu makinyite level ya suicidal. Uguo ni andu 24 mendaga kwiyuraga ngoretwo ngifuata ndi nyiki. Riu ri twina foundation ithu tukiruta wira ucio turi andu aingi. Hihi itemi ni ririku riho hari nie ta society kurora uria twinake kana kurora we nyone dalili itemi riakwa ni ririku na tuteithie maundu maria mundu angihota kurora? Reke njuge kuria tutindaga turutaga wira ona miciiri ni tukoragwo tuyaine. Ungiikara na mundu makiria ma mwaka umwe ri ni ukinya kumenya nginya indo iria endete. No muthenya umwe angigacenjia ni ukanuti ni ukona uguo eka ni ndimu ya hana uguo.
Ũngĩona mũthenya wa kerĩ nĩ acenjia kĩndũ kĩngĩ-rĩ, nĩ ũkũmenya handũ haheana na handũ harainamire. Na ndũkae gwa expect mũndũ wĩna depression yoke akwĩre ndĩna thĩna. Atangĩkorwo nĩ araiguira nĩ ũteithagia-rĩ, hau no ho angĩũkĩra. No angĩkorwo nĩ mũrata waku na ndaraigua rũgano rwaku nĩ ũteithagia andũ angĩ-rĩ, ndangĩkwĩra. We nĩ woka mu approach ũmũrie rĩu-rĩ, ndĩronire ira weka kaũndũ na niĩ ndikũyũ hana ũguo. Nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Kana ũmwĩre nĩwona ũguo rĩu weka, kana ũguo waria. Ũguo tiguo ũkoragwo hana. Na tũrĩ arata. No tũikare thĩ ũnjĩre nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Mũndũ ũcio nĩ ekwamba kũrega. No ũngĩmũria rĩa kerĩ no mũrie na gĩtĩo-rĩ, mũthenya ũmwe nĩ agetĩkĩra akwĩre. Rĩu wĩra witũ ta society nĩ rĩrĩ, tũtirorane. Kĩrĩa kĩho nĩ kwaranĩria. Tondũ kwaranĩria no kũrĩtũma tũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ena thĩna. Na thĩna ũyũ enaguo-rĩ, ũngĩteithĩka kũringana na kĩ? Tondũ mũndũ ũyũ nĩ egũkwĩra niĩ nĩ rũni ndakombire na indo ciakwa ciũkĩte gũtahwo. Na rĩu niĩ harĩa nginyĩte cingĩtahwo, niĩ nĩ ndathira. Mũndũ ũcio ndoka akwĩra harĩa thĩna wake wanjĩrĩirie. Na rĩu nĩgetha ahote gwĩciria na mũhote gwĩciranĩria nake mũngĩteithania atĩa rĩ, mũndũ ũyũ nĩ arabatara kuona counselor. Tondũ counseling ĩteithagia mũno gũcokanĩrĩria meciria ma mũndũ hamwe. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũthomu, nĩ ũyũ ũrĩa abatiĩ kũhandwo mũndũ wĩna ruo rwa mũthemba o wothe. Egũgũikaria thĩ akwĩre na akwarĩrie na akũhe gĩtũmi kĩiganu kĩa we gũthiĩ na mbere na mbara ĩyo. Kĩrĩa kĩragũthumbũra egũkuonia mbara ĩno ũbatiĩ gũthiĩ na mbere nayo. Tondũ haha ĩkinyĩte, harĩa hanene ona nĩho umĩte. Akũrie wanjĩrĩirie rĩ, na haha ũkinyĩte. Thĩinĩ waku hakiri ciaku ũreciria ũbatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha thĩna ũyũ ũthire. Mũndũ wĩna depression solution ĩmwe ĩkoragwo ĩgũkua na yũkaga mbere hĩndĩ ciothe. Ndũmũhe gĩtũmi gĩa kwaga gũkua. Mwĩre ndũngĩkua. Tondũ wakua rĩ, taine maũndũ marĩa ũgũtiga, nĩ ũrĩ family, nĩ ũrarĩ wĩra, nĩ indo ici ciothe nĩcio ũgũtiga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe kĩrakũgia. Mũndũ ũcio aikara thĩ harĩa arĩkinya one na nĩ magũkua ti solution rĩ, ndũmwĩre kĩu ararĩ nakĩo nyita gĩkĩ endia ũrĩhe thirĩ. Wagĩkua nĩ rũni na ngari ĩrĩ haha. Neaneno. Neaneno ĩni. Haya, nĩ njũĩ ona mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera ihinda-inĩ rĩrĩ arĩ na mathĩna make kĩondo rita. Na ũmenye thikũ ici andũ matihotaga kuumĩrania toguo wauga. Hihi mũndũ ũngĩkorwo akĩenda gũcemania na inyuĩ kana kũmwetha angĩmũruta kũ? Ũngĩingĩra Facebook marĩtwa makwa matikona mũndũ ũngĩ. Meshach Samson Maina. Ĩkoragwo ĩ combination ya marĩtwa matatũ matarĩ mũndũ ũngĩ. Ũngĩmacaci marĩ matatũ ũguo no account yakwa. Ũngĩona kũrora ĩyo wone Meshach Samson Foundation page no ĩmwe na ĩna andũ 6,000 rĩu. Ũngĩingĩra hau ũnyandĩkĩre kĩrĩa wandĩka nĩ ngũkĩona. Ũkĩtũma message nĩ ũkũmĩona na namba yakwa ya thimũ ĩkoragwo kuo. Account-inĩ yakwa waingĩra ĩna namba ya thimũ na page-inĩ ĩrĩa ĩngĩ ya foundation ĩna namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 713 212. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũraruta. Kũhonokio na mũndũ ũmwe gũthiaga kwĩgera ngero tũme agĩe na gĩtũmi kĩngĩ gĩa gũtũra nĩ ũndũ wa bata, na tũkwĩhoka nĩ ũgũthiĩ na mbere na maũndũ maya na hihi kũgĩe na ũhoti ũrĩa ũgũteithia andũ matige gwĩciria atĩ ndawa ya mathĩna no kwĩruta muoyo, ũgatuĩka njamba ũkang'ethanĩra na mathĩna. Tũkũnyitanĩire na Meshach Samson Maina, nĩwe mwambĩrĩria wa Meshach Samson Foundation, gĩkundi gĩa gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na meciria ma kwĩruta muoyo. Nĩ waigua anageria maita matatũ no Ngai akamũhotithia gũkinya hau. Ndawa ya thĩna ũrĩa ũkũgũmĩire ti gũkua, aca, no ũikare na ũtoranie ona ũndũ ũcio ũkaheanaga rũgano ta rũu tũigua rwa Maina. Gĩa na ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, nginyagia mũthenya ũngĩ ta wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime.